Thukuru-ini wa muingi wa githagara mwena wa mugoiri kiharu aciari no mihang’o utanjuki muhungairo wa magithira ciana ciao mieke ya junior secondary. Aingi ona kuhanura uguo makioneka gukorwo na kiagago kia mathomo maya amu ni hindi marambiriria guku bururi-ini. Twi aciari aingi ni twendete githomo gia ciana citu no korwo kwina njira hihi tungihota kuhuthaniria higie o fatora tora fatara kuhigia wa mo no bado aciari na arutwo na arimu marore uria ngarama iyo ingihota kumanijwo no mathukuru-ini ma andu kiumbe mehaririria ni marikiriru anyititemi aciari na arutani makigia na giikaro thukuru-ini wa St Paul Thomas mwena wa Maragwa ni tumehaririirie tondu twina irathi njiganu ona ni tugutigia rumu imwe kuringana na standards cia Ministry of Education iria ingithondekwo into laboratory ingi nayo rumu ni turatigia iria ingithondekwo into home science room and computer lab. If you go to a school that CBC curriculum will be taken seriously, there will be a lot of advantages for your child. Dagitari Peter Muga wa Kahara akigathiriria mathomo ma CBC akiuga kuhitukira githomo kiria ciana irathoma riu no cihote kwiikira maundu maingi. I've gone through that curriculum. I think I can see the sense of it. And our children, our young children, the generation is going to be better than the current generation that is finishing. Thukuru-ini wa Green Ages mehaririria mothe ni marikiriru na tauria murutani mune Thukuru-ini wa Green Ages mehaririria mothe ni marikiriru na tauria murugamiriri wa thukuru uyu aratariria kinyagia riu ni marikitie gucagura uniform iria arutwo a grade ya mugwanja marihumbaga niguo kumakurana na arutwo a irathi ingi cia thukuru ya muthingi. Turenda kuonia ciana ici he handu maruga ni makiuma kuma kuria na ni mathie junior secondary ni undu wa embrace na ka pride kau kanini ni tumahete uniform special kuriria marari nayo tene gukumara koragwo angime koragwo na green na watumekireire gray. Ona kuhanura uguo arutani thukuru-ini ici ni moritie thirikari gutigirira mafuku maria marahuthirwo ni arutwo aya ni makinyaniire niguo kuhuthiria aciari murugo wa kuguraga mafuku hindi ciothe. No tu ku request nginya mafuku tondu matiri maratu delivera mafuku maturu delivere nigetha ciana icio immediately cia report ciambiririe mathomo mao. Kuheanwo curriculum imwe iria ngirumirirwo na kiheo time njega tondu ni ma expireaga na ihenya muno aciari magakona burden ya gutinda makigura mafuku na nikio even as a school rimwe turemagwo ni kugura mafuku mau mwa aciana ikahuthiraga tondu wathomithia ringi thutha wa 1 year 2 years magacenjia. Hanu-ini ha Kameme TV jitagwo Ngina wa Waduro.